Njera iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na ohwo matanyiheire 50,000. Kũgitĩra ohwo aya kumana na mũrimũ wa COVID-19, thirikari nĩ yagathĩkire mĩtaratara karũndo ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ona gũtuĩka kũrĩa yarĩ na mathenya mũrimũ no wakungire. Hamwe na mĩtaratara ĩno yarĩ kũhinga mĩrango ya njera kuma kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana maumĩrĩra makoretwo marĩ gũthingithia meciria ma ohwo aya. It really helps that when you're an inmate that you're able to see members of your family. Some of the inmates are also parents, so they would like to see their children, monitor the welfare of their children even as they're in prison. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa mĩrango ĩno kũhingũrwo thutha wa rũhonge rwa njera kuga nĩ mĩtaratara rũragathĩka ya kũrũmĩrĩrwo nĩ mũingĩ rĩrĩa wathiĩ gũcera kuo. Mĩbango ĩno nĩ hamwe na ũheani wa njanjo na gũkinyĩria rĩu ohwo 15,000 nĩo mamũkĩrĩte njanjo ya mbere. It is important that the visitations, we are able to make sure that we open up for visitation, of course with very, very strict measures so that we do not introduce COVID-19 into our prisons. Riboti ni ya mũthenya ya COVID-19 ithabu rĩa rĩothe mahutĩtio nĩ virus ya COVID rĩongererekeire na arwaru erũ 488. Arĩa mahonete nĩ 343 nacio ikuũ iria ciandĩkithĩtio arĩ 16 na ciothe arĩ iria ciacereirwo kwandĩkithio ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ĩhĩtũkĩte. Kaunti iria irĩ ithũĩro rĩa bũrũri no irahinyĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ. Kaunti ya ICI arĩ imwe, no ũtongoria wayo ugĩte gũtirĩ mũteti ũrĩtĩkagĩrio mathiko-inĩ ona kana mĩcemanio-inĩ ĩragucĩrĩria mũingĩ. Na wakiwaona lazima waende wawasalimie. Hiyo kusalimiana inaleta watu wengi sehemu ambayo haitakani na ndio inahatarisha maisha ya wenyeji na wale wageni waliokuja kuombeleza. Gũteithĩrĩria bũrũri kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ thutha wa gũthingithio nĩ mũrimũ wa COVID-19, bengi ya thĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ngombo ya mũigana wa ciringi mbirioni 80.9. Ngombo ĩrĩa ĩrahĩtũkirio thikũ ĩmwe thutha wa minista wa kĩgĩna kũrekereria bajeti ya bũrũri ya mwaka ũyũ, ciringi mbirioni 23 cigĩthukĩrwo mĩbango ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.